parents can be able to prepare to buy their uniforms. Thirikari kugiria rũgamĩrĩria bodi cia junior secondary kuongerera aciari marĩhi ma gĩthomo. Rĩu ndiarekirie kwaria. Ngĩhũrwo ihiga rĩrĩ. Ngĩcoka ngĩthecwo kahiũ na haha. Ona haha ngĩthecwo kahiũ na ngĩthecwo kambaru na ka mũgongo. Atwarithia a nduthi Isili Nairobi kũria thirikari magitĩre kumana na tharĩkĩra cia mĩkora na tũhiũ na mabanga. Mũndũrũme ũmwe wa Kabete Kiambu kũbanga mathiko ma maheni ma mwana wa mwarĩ wa nyina. Umuthi nĩrĩo arutwo a junior secondary megũthiaga cukuru makĩhingũra kamũrango kau ga gĩthomo gĩkĩ rungu rwa mũtaratara mwerũ wa CBC. Tũrĩ na riboti ĩyo gatagatĩ kaingĩ iria tũkũharĩirie. Tũcokerie ngatho cia mwanya nĩguo tũcagũra na kũnyitanĩra na ithuĩ tũkũmenyithie mohoro marĩa mahanĩkĩte. Gĩtagwo mũriki wa Mũcoki na tũrĩ hamwe na Wangari wa Macharia arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rũtaũri na njĩra nciko twanjĩrĩrie na riboti ĩgiĩ gĩthomo. Harĩ ciringi 15,000 iria thirikari ĩkũheana kũrĩ oro mũrutwo wa junior secondary thukuru-inĩ cia mũingĩ, 4,000 ciacio ikũhũthĩka harĩ waki wa rabu iria irabatarĩkana. Akĩheana mwerekero ũyũ, Minister wa Gĩthomo Ezekiel Machogu nĩaririkanĩtie aciari atĩ mũrigo wa kũgũrĩra arutwo uniform nĩ wao, ona gũtuĩka nĩorĩtie arutwo matikanaingatwo cukuru na aciari maheo ihinda rĩiganu rĩa kũgũra uniform ici. Thukuru-inĩ wa junior secondary wa Nairobi arutwo makĩingĩra mũthenya wao wa mbere wa gĩthomo makoranĩte na Minister wa Gĩthomo Ezekiel Machogu akĩrora ũrĩa ũkinyanĩria wa maũndũ ũratwarithio. Akĩarĩrĩria kĩgĩna kĩrĩa thirikari ĩraheana kũrĩ arutwo a junior secondary, augĩte nĩ kũhĩtũkĩtio atĩ gĩcunjĩ kĩmwe kĩa mbeca ici ihũthĩke waki-inĩ wa indo tarabu, ũhoro ũrĩa wĩkĩrĩtwo hinya nĩ mwandĩki mũkaru Belio Kipsang arĩ mĩhang'o-inĩ o ta ĩno thukuru-inĩ wa Moi kaunti-inĩ ya Kajiado. We have made it mandatory that 25% of that money that we are giving to each and every junior secondary school will be used for infrastructural development. Of course, having in mind that we require preparatories. One of our development partners is already working with us to do more than 7,000 integrated learning centers, which we call laboratories. We are also working with CDF, as I have said. Arutani na arũgamĩrĩri a mathukuru makĩheo mũkana wa kũgathĩkĩra aciari marĩhi matarĩ metĩkĩrie. Parents are getting scared, saying that there is something like registration fees. That one, anywhere it will be legal. Ũhoro-inĩ wĩgiĩ uniform, aciari nĩ maririkanĩtio atĩ nĩ mũrigo wao kũgũrĩra arutwo uniform, ona gũtuĩka thirikari yugĩte gũtikae kũgĩa mũrutwo ũkũingatwo nĩ ũndũ wa kwaga uniform njerũ. As the board of management comes up with the junior secondary uniform, and that will not be immediate, they should be able to give adequate time so that parents can be able to prepare to buy their uniforms. Let's allow parents to be able to go to a place where they can get uniform at a good price. Thirikari ĩkĩranĩra atĩ nĩ ĩgũtigĩrĩra ihinda-inĩ rĩa ciumia 2 ciũkĩte thukuru ciothe cia mũingĩ bũrũri-inĩ nĩ igũkorwo na mabuku mothe marĩa marabatarania. Thukuru-inĩ imwe cia mũingĩ ta wa tekinoronjĩ taũni-inĩ ya Murang'a, mĩbango ya junior secondary yonekete gũkorwo ĩrĩ mĩkinyanĩru ona makĩria, kuona arutwo mokĩte thukuru mehumbĩte uniform njerũ. Last week nĩguo twaheire arutani subject ciao na magĩplan tũkĩmaheo the documents, so rĩrĩa ciana cingĩrire kĩroko tũkwambĩrĩria mambĩrĩirie gũthoma. Cukuru itũ nĩ nene mũno na ĩna streams 7. Streams inya nĩ ciana iria cithomaga ikĩinũkaga na ici ingĩ nĩ cia boarding. Aingĩ arĩa marakoma aingĩ maumĩte cukuru cia nja magoka gũkũ gwitũ ta ciana 157. Mbica nĩ ngũrani thukuru-inĩ cia andũ kĩũmbe kũrĩa maũndũ mothe marĩa marabatarania marĩkĩtie gũkinyanĩrio metereire oro arutwo moke gĩthomo kĩambĩrĩrie. Rumu cia kũigana cia gũthomithĩria ciana, twĩna rumu ingĩ nyingĩ cia home science na twĩna rumu cia laboratories, twĩna rumu cia music. Rĩrĩa tũramenyire that thirikari nĩ ĩtĩkĩria tũthiĩ na mbere na offer boarding, tũrabozirwo rĩmwe gwakaga nginya ũtukũ nĩgetha tũhote gũkorwo ciana cina kũndũ gwa gũkoma by ũmũthĩ.
Arutwo aya makiambĩrĩria tamu yao ya mbere ya gĩthomo, thirikari nĩ ĩtĩtĩrithĩtie gũtigĩrĩra arutwo othe nĩ mathiĩ na mbere na gĩthomo kĩao, na ũguo ĩkauga nĩ kũrũmanĩrĩra gũtigĩrĩra atĩ arutwo othe 1,200,000 arĩa mekire kĩgerio gĩa KPSEA nĩ mathiĩ junior secondary. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Tugotware mwena wa Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu na riboti haya kumakania kurokire gĩcanjama itũra-inĩ rĩa Gaitumbĩ gĩtarũ Kabete thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu thutha wa mũingĩ gũtaũkĩrwo atĩ marakoretwo makungĩrio wara mũbango-inĩ wa mathiko matarĩ na mũkui na njĩra ya gũcanga mbeca cia kũhurũkia mũtigaire hatararĩ. Mũndũrũme ũrĩa ũrabangaga mathiko arahenirie aikari atĩ mwana wa mwarĩ wa nyina nĩorire, no thikũ cigana na thutha ũcio mwĩrĩ wake ũkĩoneka oragĩtwo. Ũguo mũingĩ ũkĩnyitanĩra o ta mũtugo na kũbanga mathiko nginya rũcinĩ rwa Jumatatũ rĩrĩa mamenyire gũtirarĩ na ũndũ ta ũcio. Charles Gĩkunga wa Kariuki nĩ aratarĩria. Nĩ kĩroko kĩa Jumatatũ mũingĩ ũgĩkinya ũmwe kwa ũmwe mathiko-inĩ marĩa marakoretwo magĩbangwo ciumia igĩrĩ hĩtũku itũra-inĩ rĩa Gaitumbĩ gĩtarũ Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu. Aikari makĩroka matekũmenya marorete mathiko matarĩ mũkui, amu kwa ihinda rĩrĩ makoretwo magĩkungĩrio wara nĩ mũndũrũme ũmwe na matimenye. Njama yake ilikuwa hivi, achange pesa kutoka kwa sisi raia azitumi, lakini Mungu ni nani? Hivi ndio tumefanya kutoka Jumapili hadi jana Jumapili. Hasa ilifaa leo Jumatatu saa 4 tutoka hapa kwenda mochari, city mochari. Tuchukue mwili na tukasike hapa Ndikido. Mũndũrũme ũyũ kũratuĩka aiguithirie aikari kũna mwana wao nĩ arĩkĩtie kuonekana oragĩtwo thutha wa mwana ũyũ kwagwo kwa ihinda, na waikari magĩitĩka kwanjia gũcangithia mbeca cia mathiko. Turacangĩte mbeca cingĩgũra ithandũkũ, mbeca cingĩrĩha ngari, ona mbeca cingĩka maũndũ mothe megiĩ mathiko na maũndũ mau mothe tũgabanga. Na tũtirenda gĩcanoko tondũ tũretwo mathiko mane maroka andũ me igũrũ mũno thĩinĩ wa thirikari, na koguo tondũ nĩ atwĩraga atĩ nĩ ũmwe wa arĩa mamenyanĩte kana nĩ andũ me thiritũ na andũ me thirikari-inĩ, na koguo tũtirendaga igongona rĩrĩ korwo nĩ igongona rĩ gũcaca. Thutha wa ndũmĩrĩri ĩno ya kĩeha kĩa maigĩrĩra gũtamba itũra-inĩ, mbeca cia kũgũra ithandũkũ, ngari ya gũkua mwĩrĩ na kũrũgamĩrĩra marĩhi mothe ma mĩbango ya mathiko nginya gũcabithia rũgano igĩcangwo, no makĩroka gũthiĩ kũruta mwĩrĩ mocarĩ, mwene mĩbango ĩno akanjia matũhũhũ thutha wa rũgano kwaga mbica ya mũkui na rũgano kwandĩkwo na njĩra ĩtaratwarana, na thutha wa mũbango ĩno kũremwo gũcokia ciũria, mũndũrũme ũyũ agethara. Twakora atĩ nginya mwĩrĩ mwana mũkui ndarĩ ho, ona twa mũkui nginya mwene ohoro gũtirĩ, rĩu twagĩthi mathiko twagĩthiĩko. Mtatatishi imekuja wakati shimo imeenda kuchimbwa, jamaa mfiwa anachukua, amesema assistant chief amempa shamba, amepeleka jamaa wenye walikuwa wanaenda kuchimba shimo kwa hiyo shamba yenyewe kwa makaburi, anabeba huma anataka kuchimba shimo. Mwenzangu akamwambia hapana, tupatie barua ya kuchimba hii shimo ama tuende kwa ofisi ya assistant chief. Sasa utatanishi ilianza hapo, akachukua akatisha pikipiki wakaenda. Kũringana na mũingĩ nĩ marahotete gũcokanĩrĩria makĩria ma ciringi 100,000 kuona kũringana na ũrĩa rũgano rũrũ rwatarĩirio, MCA wa itũra rĩrĩ nĩ arahothete hamwe na mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge. Hiyo kitabu ilikuwa imechangishwa kitu 10,000 na nikasikia mheshimiwa amechangisha zingine, ndio nilikuwa nafuatilia tupewe na tupewi. Tunaambiwa pesa za mheshimiwa walitoa Dhogori na wa Masukuru zimetolewa shilingi 7,500, Dhogori akatupatia 10,000. Sasa mimi nikasema kama hizo ni 17,500 na sisi tuko na shilingi 1,000, sasa tulikuwa na 3,000. Si tupewe tuweke pamoja, tuweke mekazina, tujue tunamsaidia kivipi. Tukaambia pesa iko jira. Na huyo jirani akasema pesa ziko nje, haziko hapa, ndio hapa kesho. Mwĩkũĩrwo ũyũ nĩ ikĩtio ngono na kũhingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi ya Kĩng'ero Kabete etereire kũhingũrĩrwo thitango wona ũthuthuria warĩkĩrĩra. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma itũra-inĩ rĩa Gaitumbĩ gĩtarũ Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu,
Njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Macio nimo mahanĩkĩte kũrĩa mwena wa Gaitũmbĩ Kabete thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. Tume kũu tũgũtware kaunti-inĩ ya Nairobi kũrĩa atwarithia a nduthi o ũndũ ũmwe na onjoria mĩarĩro itũra-inĩ rĩa Isili mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩ moretie thirikari ĩmateithĩrĩrie kũhĩtana na gĩkundi kĩa nyanake iria ikoretwo ikĩmatharĩkĩra na tũhiũ na nginya mabanga. Marauga Jumamothi hĩtũku atwarithia atatũ a nduthi nĩ matharĩkĩirwo na gũthecangwo na tũhiũ, na ũmwe wao agĩtemwo na banga mũtwe thutha wao gwĩkinya mũtino-inĩ wa barabara wahanĩkĩte gatagatĩ ka nduthi na ngari ya mũndũ kĩũmbe. Njenga wa Mbũi atinda mwena ũcio wa Isili, na ĩno nĩyo riboti ĩrĩa tũharĩirie. Nĩ nguraro iria ironania tharĩkĩra iria atwarithia ya nduthi merĩga gũtũngio Juma kiumia kĩhĩtũku thutha wa kũhithũkĩrwo nĩ gĩkundi kĩa nyanake ciĩthaĩte na tũhiũ na mabanga mwena wa Isili, kaunti ya Nairobi thaa 2 cia ũtukũ. Ũmwe wao agĩte na mũtino wa barabara gatagatĩ ka nduthi yake na ngari ya mũndũ kĩũmbe. Tũrĩ hali-inĩ ĩyo ya kwaria nake rĩ kũnegotiate hĩ tondũ nĩ wakĩona andũ nĩ maingĩhire, andũ nĩ marũrũnganire, ndũrenda haro, ndũrenda ona yani we ũrenda kũiga tu thayũ. Rĩu niĩ ndahũrirwo kamburu ĩno nĩ mũndũ niĩ ahũrire, no niĩ nĩ mũndũ tũngĩrora kamera-inĩ tondũ niĩ kuma hau ritho rĩanjirie gũita na rĩrĩ rĩngĩ rĩkĩakuona. Ahũragĩrwo ha mũthigiti-inĩ ũyũ ngĩrũgama njũrie nĩkĩ, ngĩhũra nduthi yakwa standi, ngĩthiĩ ngĩnyita ũrĩa ũmwe ngĩmũria nĩkĩ kũrathiĩ na mbere, akĩnjĩra nĩ ngari ya ringa na nĩ arega kũrĩha. Niĩ ngĩmwĩra nĩ ngũrĩha njĩra-inĩ mbia cigana no mũtikamũhũre rĩngĩ. Wandi arĩkirie kwaria, ngĩhũrwo ihiga rĩrĩ, ngĩcoka ngĩthecwo kahiũ na haha, wona haha ngĩthecwo kahiũ na ngĩthecwo ka mbaru na ka mũgongo. Mimi nikifika hapa kitu ya kwanza nilipatana na mawe. Kitu nilidungwa on my left hand, ikatokea pande hii. Hii ni panga kichwa. Hii nilikatwa, hii ni panga. Marauga rĩrĩ ti rita rĩa mbere ũmwe wao gwĩkora moko-inĩ ma nyanake icio. Mũciumia nini hĩtũku ũmwe wao nĩ erĩga gũcinĩrwo nduthi. Harĩa that district nduthi erĩga gũcinwo na mũndũ wa nduthi agathecwo no kĩcio nĩ macotire na thigari, mũndũ wa nduthi akĩrehwo nduthi yake. Tondũ rĩu kamũndũ gaka gĩũka rĩngĩ mũcokorera nini ũguo wona nĩ maroka ta 10 moka na kahiũ na ũtheca atĩ nĩ mũkwa nĩ ũratete ũraria itherũ ũkĩarĩria kahiũ kenda rĩu ũraria atĩ nĩ harĩa hagwa hau ũguo ona ti ũmwe kana erĩ kana atatũ nĩ ũndũ wĩho. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa atwarithia a nduthi mwena ũyũ nĩ marĩkĩtie kũhũra riboti kũrĩ maobitha borithi ceceni-inĩ ya Pangani, ona gũtuĩka gũtirĩ ona ũmwe wĩkĩtio ngono, gũkĩrĩkana amwe a arĩa maratabania ciĩko icio nĩ moĩyo. Nĩ kwenda kwaria wega ta mũtongoria wa bodaboda atĩ tũkorwo tũkĩrũa mbara nditũ mũno ya gũcenjia mĩtugo ya atwarithia bodaboda, tondũ harĩa gabere nĩ gũkoretwo na mũgwetwo atĩ mũndũ wa bodaboda hĩtĩrio hokaga anake aingĩ magoka magabamira ngari kana magabamira mũndũ ũrĩa wahĩtĩria mũndũ ũcio wa bodaboda, no ũndũ ũcio tũũninĩte ũgathira. Anake a bodaboda thikũ ici andũ mena discipline mokaga makarũgama, ona to ũcio no warũgamire akĩmwĩra nĩkĩ kĩna thĩna, no rĩu nĩ kumĩte gĩkosi kĩngĩ kĩrĩa gũtũtokeria thĩna tũranina. Morĩtie honge cia ũgitĩri ciambĩke mĩtaratara ya kũhĩtana na nyanake icio iria kũrerĩkana to atwarithia nduthi tu maragagia, ona endia a indo cia mĩarĩro me hatĩka-inĩ, makiuga makoragwo meharĩirie na tũhiũ na mabanga rĩrĩa maratabania tharĩkĩra icio. Ta rĩu ũmũthĩ kuma gwĩkĩke maandamano niĩ ndĩ ta ciamani ndoya ikinya ndahũrĩrwo nĩ OCS thimũ atwĩra twambe tũrũgamie kĩrĩa nĩ agũcugurika kesi ĩyo. Nĩ kũru to thirikari no nginya ĩrore, nĩwona kuma 6 gũkũ thĩ nĩ gwĩka operation ya mũndũ tũtũ gũka gwĩka operation nĩwona ũgua tũhiũ gũkũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga wa Mbũi. Thutha wa kwamũkĩra ndũmĩrĩri ici cia wonjoria tũcokererie na riboti makĩria.
Simlosit nĩ kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wendia wa mbegũ iria ihetũkĩtio na cia kwĩhokeka thĩinĩ wa ũrĩmi wa mĩmera. Gĩtũngũrũ kĩa Red Summit F1 nĩ gĩtũngũrũ kĩrĩ na rangi mũtune wa kũgucĩrĩria maitho, nĩ gĩkũraga kũndũ guothe na gĩkũraga gatagatĩ ka thikũ 90, nĩ gĩtiragia mĩrimũ ta purple blotch na magetha makio marĩ igũrũ amu ũrabatara oro kilo ĩmwe tu harĩ ĩka ĩmwe ũkagetha makĩria ma tani 25. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria aranĩria na Simlosit kũgerera namba ici: Simlosit, superior and reliable. Natumia Bolt, hakuna kingine. Bolt ni chap chap, unapuliza kidogo hivi, mende, mbu, wote wameshakufa haraka haraka. Bolt ndio kiboko yao. Bolt kills them fast. The only insecticide made of 100% natural Kenyan pyrethrum grown by local farmers from tropical brands. Geisha nĩ thabuni wa family wa gwĩthamba na wena rose na ũkĩ. Tũindo tũrutĩtwo ihũa-inĩ rĩa rose tũteithagĩrĩria ngothi kwĩyũmba werũ nĩgetha ĩkorwo ĩrĩ njororo. Geisha, long lasting family soap. Maridadi Motors rĩu nĩ tũrakũhotithia kũimpoti ngari nene mũthemba wa SUV. Warĩha deposit ya 1 million shillings tũgakũrehera ngari nayo balance ũkarĩkia ngari yaku yakinya Kenya. Na to ũguo tu, tũgakũhe service ya mbere free of charge na kandi ya maguta ma 50,000 shillings. Maridadi Motors, twina experience ya makiria ma miaka 15 thĩinĩ wa ũgũri na wendia wa ngari, na nĩ tũrehete makiria ma ngari 5,000 kuma mabũrũri ma nanja. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka.